riake ria mwena wa Kirima. Of course nitugukorwo tukirurikia njiriria na ririkana ni aracerete gicigo kia Nairobi na ni akoretwo agicera icigo itiganite na muno makiria thutha wa gukorwo na ngwataniro yao na mundu gwitwo Raila Odinga na tugakiuria citeti gukorwo ikerekera mwena uriku uguo nitugukorwo tugikirora maundu matiganite megie uteti na muno makigie utongoria ikerekaini riri ria Kayo Karuriri. Mundu gwitwo Maina Kihumo no gukorwo agitutereba mwena ucio akorwo akinyitirira mwaro na arumie na ni cihanda thaa 2 na ndagika iguru tukorwo tugikiiganira macagu ino ya guko ni gukorwo agikinjeherera na tukuterete cigie ugima wa mwiri umuthi ari muthenya wa gukorwo tugikimurika kindu gitagwo World TB Day na no tugukorwo tugikimurika maundu ma kurera ciana in this generation tondu twakireriru no ria ciaritu maririo tugo tukurera ya tukiri nao no mbere ndaya twanakinya kuguothe negerie mundu gwitwo Maina Kihumo mwaro na tukiri na mundu ugwitwo engineer niwe tenake ukuthini wa studio Alex Mwathi nigetha tukorwo tugitereta nake na kaida gatakire kwa hunto tugitanya mugeni ugine ukorwo agikigira kugu kwa ihinda riri tukorwo tugikinyukia ikerekaini ri wakwa ni ukuri na njira gitio ndukae kunyegenyera mutambo thina mbere na guikara hau thini wa Kameme TV Kenya na ririkana no twarerie mitambo-ini ito yothe na wakwa ni gukwendithiria wiroreri mwega ikerekaniria Kayo Karuriri na Maina Kihumo. Oya gatho ciamanya thengio muno makiria guku ni gwa Kameme TV muthengi wa ruriri gatho gwitwo nonsense mwari wa ngethe na taugu ahutia niguo kuri gutangiri uguo ni angia kwira undu ungi twina engineer thini wa studio citu rucini rwega ni arikitie gukinya engineer Alex Mwathi na niwe tugukiambiriria nake gukiarira ndeto ino tutanyite professor Pira Kagwanja na ukorwa yikinya ndagika itali coho na nigetha tugikure twi hamwe na nigetha tugiake bururi oro ndumwe na imo no cio ngino twere gwitukira Facebook Kameme TV Kenya kora kwa X at Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo tugakwarania ni kwena no tugitwe cira mbere ya tuthiete muno ciamburine hia reke twambe tunyita ugeni muthuriti Alex Mwathi professor ndamuna onake thini wa studio ne tugukorwo tugikiaria nake no mbere nene twambe tukigeithio ni muthuriti Alex tunacimigire tutakirigaine karibu sana. Asante ni wega muno na gucokia ngatho o ringi ni mwathani kuonekera wiki cigi tonanite igakorwo ni wiki njega muturire-ini na ngacokia ngatho muno ona ni gukitari ona ringi ukihe gitio kiugia guyuka ha ringi na muno muno ngigeithie erori yothe Kameme haria maruma bururi-ini diaspora kule guothe maruma na ngwire muno no ni ngukimune acoka mundu gwitwo Professor Kagwanja to ni ageithirio ni mundu gwitwo Githiria wa Mbugua kumite haria Lasit na aria nyina othe na makiuga ni makenagio muno niwe to ni andu angamagio muno matienjirire uroro wako oye ni mamuigua ona ni maigua oka ku ni maigua kamurumo aurathi ni maigua kaundu na muri wa Kameme gwendere muthenya mwega Ngai witu akurathime na gwike wega. Thank you. Asante sana. Asante. Tutugukura uguo na nikio gwiraga umuthi tukoragwo twina thomi na ti akugurukirio ni guthoma ni mundu ina history ya guthoma nikio tukaga nigetha tuthathaure maingi na ni andu endi andu koguo nikio raigua mathie kuria girarodi namenyekaga wega muno makiria tugithi ha professor muthuriti Alex Mwathi na headline ino ikuria thini wa People Day namiona rauga listen to Uhuru na haha ni muthamaki Uhuru Kenyatta ni akoretwo atekuoneka muno ndararia muno na ni arakorirwo akiuga atire ona thaa ici ndikwaria muno ni ndehereire giti ni ru ndigirio ro mahoya no ni aririo tongoria uria ari kuo tathikiriria ya Kenya uguo ni gututuire twiraruto gutiri mundu ungihota kwienja igoti na koiga atiri kinyozi hajinyoi riu ni kuga atiriri
gutire hindi ungitwarithia kaundu gothe na mbere utena mundu utari na mundu uragutara na riu Ruto ena munyaka munene muno ati Akenya othe ni maramutara ona maundu ta riu last year Gen Z mayuka ku strike ni undu wa finance bill twajitie kumwiro match nyemo ni njuru na ona riu ni turamwiro neno arathondeka ni njuru ndio iwire mundu witwo Badi akiuga ati no mwaka bara ciothe Kenya cikirwo toll stations no mehena mswada wi bunge wa kuga bara iria nene cikirwo toll station ko ni kuonania mundu rathi Mombasa road na mundu rathi Thika road na ni andu makwenda kuhurwo gukira aria marathie bara ya guthie na ikuru kana bara iria ingi ruo akoiga acha wega ni atiri tuiganania andu othe twikire toll station bara ciothe Kenya ukarigwa atiri kandu amatuire ku tondu nitwekite uguo tene tukiona itirawaka hatiri hindi ungikira toll station ha Athi River ukahura andu aria othe maroima Nairobi magithie Athi River na kuria kungi na mundu oima Athi River agithie Machakos ndarariha makiuria riu tutugikirie ha Athi River na twikire ngi haria Sultan Ham na twikire ngi Emari na twikire ngi macoka magiciria atiriri nake mundu oima Nairobi ri aguthie kire aciothe kana aguthie atia makieheria makiuga atiri let's be uniform tumikire maguta-ini na niyo itagwo road maintenance levy niyo toll riu ungigwa Badi agiko no kona andu aya the level ya lazy thinking ya ona minister wa finance level ya illiteracy marora kuria mage fora andu aingi o rimwe no reke twabe professor prof long time karibu sana shiria turigaine gatene no ndariganirwo tionanite wikigire ni ngatho muno kujeta studio ngatho ni undu wa erorerio the Kameme handu maruma kiria muno kuria gwitu Murang'a na tugagicokia ngatho tondu gukiurite tondu riu na mundu uratoyagira uru wamenyeterere yo kunuka turathiaga tuhone one ukihana uguo weekend yakwa ndirakiri njuru kirio njega turagicirire kuria tugukihota one Murang'a dina ndiye ni atia professor tondu macira me magotini rukira kwario muno no ndina case ya monage tukoragwo nake haitagwo JM JM karaja tukoragwo nake every Friday tuchabwa gatheti nake ndagithiria araria cia Moswasco kuria mwena wa Kenyona kai mwana ke Kenyai iyo horo cio ni ngoretwo ngitenganania naguo tondu mwana ke murata wakwa na tondu siasa cia Murang'a kiuranitwo nacio muno we na na kiangi kenda maikirio kinya no ndageririe kurora na ngiurangia muno nikiratuma in fact na ndetire MC wakwa Kenyona Liz wa Bugua ngimuria riu andakimura moria ki riu anake aya ri angi marahura miaka 5 6 matari mona mawira na mena degree ndakurire Murang'a ni ithuĩ twina thina ucio utugomeire piu wako kuri kundu kuhotetwo ni horo wa andu mekire investments cia mathomo magacoka magakomatirwo na mawira tiagite riu ciana cia gukinya 3,000 cie micii agimena ndagĩtarĩ doctor of medicine angĩ nĩ mainjinia maraicuia kĩrĩa mainabu harĩa Makuyu angĩ nĩ maratwarithia boda nĩyo ĩtagwo underemployment nĩ ya mwathi in the industry underemployment in other words nĩ ũrakĩona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua no tiguo wa train twĩke atĩa rĩu JM nĩ ũmwe wa anake acio na arĩa angĩ nyendaga kũmarora ũguo tondu mwaikara thĩ na anake acio nĩ andũ ogĩ mũno very brilliant rĩu ndĩrakĩmoria nĩkĩkũrathi na mbere anake arĩa maragĩcira nao marakĩnjĩra rĩu mbara ya maĩ tũire kuo kuma tene na nĩ MUASCO erenda ku expect kĩrĩa iria ciĩtagwo water wars na Murang'a itirĩ irathira ndĩrakĩũria nĩkĩ kĩrakĩgiria gavana nake akĩaria ũhoro ũcio marakĩnjĩra rĩu no ũkorwo nake tondũ wana kũu no ũkora arenda gũtindĩka maĩ nakũ na gũkũ rũgongo ndĩratinda ngĩta gavana no MCA nĩ ndĩramwĩtire ndĩrakĩmũria rĩu nĩ atĩa gũkũ tũraria na commissioner wa Murang'a na arakĩnjĩra
nä anyita å horo å cio tondå må ranga tå tindaga haro twendaga kå horera na andå kwaranä ria anake cio rä u ndä rahopu anake cio nä mekwehera å må thä igoti-inä wakorwo matikwehera igoti-inä tondå matirä mahä tia mekä te tiga gå korwo marä memba cia kamä ä rä ratetera nä thurä two nä raia tondå ndä ragä tuä ririe tondå korwo no nä tå rakiugire atä nä tå gå kä aria tondå nao matiä kä horia å cå rå na ndä amerire mbara cia itonga tigana nacio tondå rä u korwo nä mbara cia ciaca icio tå ngea ninire weekend no tondå kå rä må ndå å kinyä te mbini handå nä kä o kuona ciana ciena ikarara Kenya weekend ngima na nä tå geretie ndakwä ra å horo å cio nä guo ndatirie naguo Friday throughout tondå JM na anake angä me hau rä tå koragwo na tå kä ruta wä ra nao na tondå no tå rathiĩ na mbere kå geria rä u tå rera thirikari andå arä a marä må ranga anake acio matirä kä ndå they have nothing to lose but their chains tondå matirä kä ndå matigarä tie ona no korwo hi weekend ĩyo nĩ njega tiga hihi no harĩa mũndũ wa gũkĩrĩo nĩ nda na ngũngũ nĩ kũu rĩ no ũkorwo no kũmateithia maramateithia nĩguo gwakinyĩte Amerika ũkona mũndũ nĩ aracogotha nĩgetha ikio atwarwo njera tondũ waikara na gũkũ nja nĩ kwaraga raini ya kũheo irio twambĩrĩrie gwĩciria development na nĩguo kuugĩte hau rĩu ta Minister Badi ndakũheo ministry nĩgetha ngagũthiĩ atĩa broad based government thirikari ya njikarĩro nene thirikari icio cia njikarĩro nene kwĩna andũ nao mena meciria manene na tiguo tũrona nona rĩu nao anake acio rĩu kũnyita anake kana kũmaikia thĩinĩ icio ti meciria manene meciria manene kũmenya anake acio kondũ anake acio korwo mũndũ arokĩra akaroka wĩra wake kana akaroka kũrĩa athiaga na maũndũ manene matingĩrĩ handũ harĩkũ na mũranga mwĩ thĩna wa maĩ ndimenyaga nĩ kĩĩ nĩguo ũkĩrĩ maĩ maingĩ nginya ũkarigwo nĩ kĩĩ kũrĩ na thĩna nĩ biacara icio na ndingĩretie gũituĩria ndiendaga gũkomenti ũhoro wa biacara cia maĩ nyendaga ngatonya Mũrang'a nine thĩna ũcio tondũ ithuĩ twĩ gatagatĩ ka mathioya na mathioya nĩwe heaga Mũrang'a maĩ wanyita Maragwa igeraga mwena ũyũ Iratĩ igeraga na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ ũguo maĩ marĩa maranyuo na Mũrang'a na kũu guothe mauma kũu gwacoka ũgatuĩka atĩ maĩ macio kũrĩ kũndũ Mũrang'a gũtakoragwo na kĩrĩa na mbura nene na mwena ya Makũyũ Kabiti ũguo andũ acio gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩtũma makorwo matarĩ na maĩ ma kũirigĩti tondũ tĩri ũcio wa kũu nĩguo mũnoru mũno most fertile part ya Mũrang'a the most fertile rĩu no nĩwaigua rĩu ũrĩa gucia harĩa hambĩrĩirio tondũ Mũrang'a yatuĩkire anga nĩ gĩthaka kĩa mũndũ agathiĩ agatua mĩtĩ enda gũtua rĩu gũtuĩke Nairobi nĩithuĩ tũmĩheaga maĩ nĩithuĩ tũrahe Machakos cia Narugongo maĩ na Mũrang'a yo nyene tũtirahota nginya gũthomithia ciana citũ ciaca icio itikwenda wana ikwenda mũndũ gũcoka harĩa Kĩmathi arĩ na harĩa mũndũ gwĩtwo Kagoma arĩ tondũ tũraria ũhoro wa the only resource ya Mũrang'a yes na resource ino muthuriti Alex Mwathi engineer igatuma mwana arare Kenya mwana kĩo arariki university the other day na etua gwĩtio ndaigua maretio ta bill ya 1.2 million at a billion in other words matirendwo moime ona ni ũgĩkĩnjĩtia 1.2 rĩ tutiũkĩnjĩra ndĩgae o kũrĩ tene na ndoraga njokere hau wa gweta ũhoro wa maĩ Mũrang'a ndora Mũrang'a ngona oima haha ũhũre kwambe ũringe cani waringa cani ũikũrũke hau hanini ũkore damu nene mũno yathondeketwo nĩ Del Monte permanent ĩĩ mĩena yerĩ ya bara imwe nĩ yao no ĩno ĩngĩ no ĩtũmĩrwo nĩ andũ ũkoima hau ũngĩthiĩ nginya ũkĩre Sagana ũgĩgakinya Sagana ona mũno ũgerete ĩno ya Maragwa no njũĩ thutha wa njũĩ handũ ha kilomita tuge 50 kwĩna njũĩ 4-5 mũndũ hitũ ũgĩthiĩ kũndũ gwitũ gwĩtagwo Rũitũgitũ kilomita 100 na 30 gũtirĩ rũĩ 130 kilometers gũtirĩ hatirĩ handũ ũngĩona rũĩ not a single one ima ũkinya harĩa Senate nĩgetha wone ka stream Senate wakĩra gũga Senate rĩ ningĩ ũgacoka gũkora rũĩ ngwĩciria rwĩta Veta na andũ acio no mareka atĩa no mareteithia rĩu korwo atongoria no mahote gũcokanĩrĩra kũndũ gwĩtagwo matigane na haro ici tũrareherwo nĩ andũ arĩa hũnu
ni ndiumite Murang'a no ngwira ni ngorwo na very soft spot na Murang'a tondu ni ngikite ati kuu ni you know ngora soft spot wenda gutwira muthoni witu ugathanduragira agarika tuhotanaga muno muno ndiamenyaga ndangĩrangaranga muno ndingĩrangaranga kũnginya na kĩrĩa na thithi we no tũkwati ata gwĩtie hĩĩ citũ agĩa gũkũgaya rĩu rĩ ũkona nĩ resource nene mũno na andũ nĩmarũagĩra resource of course andũ matingĩrũa resource itarĩ ho tondũ waigua rĩu na gũkũ rwitũ gitũ na Kajiado andũ marũagĩra mĩgũnda kwĩna haro nene mũno I can tell you tondũ andũ maragũra mũgũnda andũ a kuma na nja no meciarĩ group ranch waganio ũkaja kũiriga ũgakora andũ a kuma makahatwo ũkũria nĩkĩ ĩhĩ haha rĩ ni animal corridor ukoiga animal corridor ya guthie mwena uriku weti utaraga ki kuria corridor ire no ririe kana ni corridor wakimera hihi to ni ndi na taito na taito ino ri ina handu hena equivalences dioneti undu kugo andu marwagira kiria kiho but no Murang'a ni sad muno tondu mai macio ni maingi muno na andu mangitikira gutumira hamwe ri ni magwikira ni njita ru haria hau wa gweta kabiti akorwo na siasa tondu he supply ya mai maita meri he ma thirikari no Mwasco na he ma kambuni yangi anga private na hari na gacagaca nyingi muno and you see on the na niki na ni mai uratwarira ki andu na ti maku todo tu o maximum free no o private dakiwa ni make but I was happy that time Kangata came up akiwa ni andu akwa they need water na murota kuma supply mai wega ri ni Mwasco he came and lodged the water na I hope haro ni ekiri atia ni athi ndugita understandaga mwathire todo otogwiga professor no comment on the same also you know turarwira riu uhoro ye gu control mai nikio mundu aria aratuika no ikirio Kenya na gukuruiga kwina resource nyingi uguo cia mai ri ukauga na kuria muthia makilomita maigana mutekuona mai ri andu Murang'a matiri magana mai ma tondu ndeciria gutire muci utangikro muci otho yuko ino connected mai maya makunywa ona makurima ni tondu uyu niguo tonga wa Murang'a niguo iro gukorwo tonga wa Murang'a no amenya riu ri andu mangitura na siasa cia ciorimu ndicite ciorimu nicio ciorona cia kugeria andu anyinyi kunyita utonga wothe na meto Murang'a tu tondu rona taru America miaka igana marimite indo magatonga gukagia andu 2% nio mena 80% ya indo iria cia America somehow magatumira mbecio magakinya utongori-ini look at what they are doing to America nikumenina maramenina meroreire oro uguo nikumenina maramenina mundu utari waruta wira thirikari-ini not one day immigrant au kaiga kwina rute wingi muno wa wira thirikari agathie register-ini mundu othe wina kioria makavutwo wira atago without due process, without anything ona doe wira ya marutaga kuratuka aruvutire andu a nuclear science othe na makiinuka akimeta makimuria kiara kiria kionanagio ni Americans ya gatagati riu ena thina tondu nuclear ndingikate nuclear whatever system ciina thina riu tondu gutire na arutia wira akoni veterans othe maheo mawira nigetha matikaheo mbeca oguo na veterans ni andũ mahetwo gĩtĩo nĩ kũrũĩra bũrũri wa America no mera ndararora veteran arora James Ng'ania Wilhelm ũrĩa ũngĩ vuta ciothe gũthitũkĩra nĩ amavutĩte aramomorire USAID no mararĩrio ũrĩa makũmĩanjia rĩngĩ under the Department of State to marathũkĩra hia kairanta wĩra mameninĩte is exactly the same na Murang'a tutira consider na maũndũ marĩa me bata na andũ aitũ na ndĩrahoya mũndũ ta Peter agituika ni agucagurwo acenjie meciria macio andu matige gwiciria only kira kingika atia kingimateithia wenyewe as an individual riu onako ni mai macio ri tira mangiteithia andu aitu ni ona ni ngihota kumataha ndimekire vaivo ndimwenderie
njenderie ki to hatiri undu ungi ndimuthukume hatiri undu ungi ne ne mekire vivo ndimurehere ndimwenderie oguo raigua mundu gwitwo badi no rimu cio wake kuga ati na gwikira to station varavara ciothe Kenya ni urenge katia angimukama inyui to mwi ng'ombe muri akigu you fools you know it's the same thinking daru gwicio tongoria na tondu in my opinion complete opinion nyona kangata is very concerned ni niguo nyonaga nyona ta ko concerned ndio kana pita no ijigwe andu mako makigucenia mahota kuhono na magi nona kana fadha kuigirira bare no to niguo ndakuga ni agirwo kuigirira riu ni agirwo kuigirira he should not stay away to ni ada to ni hi ni ada kuikara ari o clean atiga kuigira haro icio mutongoria ndagi avoid no mwaka igirire ho gatagati nigetha akorwo tariu mwana atuikite ni aguikio Kenya weekend ni gutetera andu na magistrate aheane 1.2 million imagine hede mararekia mundu uraganite marahe bail free bond mundu uraganite umwana athititwo na ki nigetha tuike ni akuheo bail ya 1.2 million kathititwo na ki kuragana kana kuiya nya isaiti kiria nitha manyitirwo Thursday can you imagine Thursday Friday Saturday Sunday no muthi na maracirithĩrio igoti-inĩ rĩa Kĩgumo magacoka magatwarwo Murang'a ta mahabusu tondu kuragĩtuĩka hihi andũ acio na no marũngane moke mameherie kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu na gwĩciria nĩ tũkwenda tũkorwo tũrĩ human no nĩ biacara taruta gwakwa mũciĩ Maragwa gwakwa muci wakwa Maragwa kuma itu munjeri ikaraga na ni no kuthia kuhuruka weekend ndeigwa ngwenda kuhuruka itekwenda inegene aria kaguku maitu ni arithagia nguku andu acio mokire wakwa makinjira ni makunjikirira mai na makunjikirira tuku kabande hage mera ni ndina mai to ndina boa huru yakwa ni tukoragwo na mai ma gwikati makwaniriria so on mai gutindire ikoretwo ndina thina namo no ni makwenda kunjikirira to ndiria kanyamu ni biashara na ni gwenda tukwendwa particularly ithuĩ andũ a Murang'a tondũ ahoria biashara muno tumenyege biashara ĩrĩ mothio merĩ uthio wa mbere ni yo twitaga profit faida no uthio wa kerĩ ni mũndũ ingia guthio cio wa mũndũ biashara twikaga uici no tunyani uthio cio wa mũndũ niguo tumaga biashara na ndiroiga guo ni tonderetwo na biashara maica makwa mothe aciari akwa makoretwo mari ahoria biashara no guo ni ngumenya ati undu horo cio wa gutwika ati mai andu akandara marehirwo mai ni mwicegi ukarihaga kanyamu kanini kuria kungi riu tuthiite kuria riu gwakwa ni mucio na kuria kangima kambuni hau ya mai ndamerire mameherie mai macio tondu makukurehera biru iratwika nginya ya andu aria aguka iri handu hariku na idio no seriously tukareirwo hau yothe no ngamera atiriri ni guku mugundo ndambiria uikara 2010 niguo ni mura record cia nyune iroigo guo ino biru ingine yake akanjiro ni uria wari kuo mbere ni aguka riu na hindi ori audibisha manyi wa mai uria wagithia no kuri na maundu maingi muno gwetha faida ri na faida ndi kundu twaraga mundu ati yo njira ati uhoro ucio munene no tonga twiragwo ni mundu uyu Bassett wa America mundu wa mutongu muno thini wa ati hakinyaga handu utonga wake hau gatwika wana riu ni ndorokiaga tondu ona indo icio ngiheo uri ndungenina uguo we ni ura mundu ahandaga mahua wiroragire tu no ti maguteithie umerorage makenagie ngoro yaku riu hindi yo reka uguo ri nake mundu wa kawaida ni kumunina uramunina tondu nginya bei iri rekirwo mai ri tariu ikorwo itari ho maitu ndangota kuriha mai macio that I can tell you tondu kiria areka na mai macio kana mai macio maramwikira ndangihota kuhuthira kiu arihe mai mariko macio you cannot pay your water no uri ureka uguo na
ona tugithiaga tondu Kang'ata kiri mwena ucio wa business na ni wana ku mwena ucio Murang'a ni tukigayanite Murang'a yake andana ya rugongo riu Kang'ata aciragira na ku rugongo murata wakwa no gwatuika ni kiria ri ningi na ithuĩ tukiri o kuria tumite ni ta nimite na kuria rwathia kuria tugiciaritwo riu ndagua mwasiko yario ni ngiraga tondu ndiramenya ata kone ya nyumba itu ndingikiaria no uhoro wa bata ni atiri turehe uthio wa mundu biacara-ini na tumenye atiri kuri kindu utangihura biacara nakio ndungihura biacara na mai particularly Murang'a kuria kungi no uhure tondu matire na mai no ithuĩ twina mai urahura biacara ya Murang'a mai yake gutongio ni mai ma Murang'a ni ndu wake na ni ithuĩ umenye mai macio mothe moragira Machakos kuria anda na makorira Kitui na kouthi macoka kumirira Tana River me swamps kana wanyita ni ndeto ya ngwicirio tongoria no tuigatiriri tondu no twarie muno turewana ura turaiga commissioner wa Murang'a atongoria na mari ku Murang'a marekereria na kiariku acio gutsia tutiguo turoiga na njira nguhi na mutige maundu maingi ciana icio ni guthomithio ithomithitio ikaga mawira igathurwo ni andu tondu ikuhota kwaria na ingi ni atongoria university by the way ingi ni atongoria university marekererie ciana matigera bara na ciana tondu Gen Z riu ni bara icio cia Gen Z ni cio iratuma meke atia mahuru matige kurehe bara ya Gen Z ki Murang'a marekereria nake mathii marute wira ora mekaga atia marutaga ni turageria ithuĩ uria tukuhota and by the way iyo ni agenda yakwa ni ndi agenda ngidi na Murang'a ndukaheni ni tondu ni twekire investment ciana igathomithio igatwarwo polytechnic igatwarwo TVET igatwarwo kuria kungi igatwarwo university tutwari horo wa ciana makiria 3,000 ungihura 3,000 hari igana mwisho wa mweri 3,000 ohe mundu 1,100 mushahara uria waheo graduate tiguo toto package uhure na 3,000 no umenye biashara iria Murang'a irate as a county ona Kang'ata ndari kundu angiterera mbeca cia treasury ciaki na ciana icio mbeca icio ni njiganu it's a lot of money ungioya karamu so iyo ni agenda yakwa iria nene muno one of the greatest agenda ni ati muthenya umwe ukahingura ritho guo uikare gutari mwana wa thoma ni na wira nigetha muciari nake akagia na hinya wa kwendia mugunda wake nigetha athomithie mwana tondu mwana ucio athomithio ni akagura mugunda ungi iyo ni biashara tukoretwo tukihura githomo ni investment na no kio kirihaga tondu tigane githomo ndingikaithia handu ha yes na national thomithia gikaria githungu njega no okay thank you yes ati tiga ikaragiria ku hithingo-ini githungu good morning githungu njera-ini thank you toko kane baigua ni tondu kuira nguraro ni kuimbirwo na no mukione you know ota mundu mugedi gutariria reke nyambe nguririkanie na mbeca kwithukira *317# gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe box ni ithathatũ cagũra ĩrĩa ũkwenda hau na nigetha tũkĩinĩkĩrĩrie kĩreka rĩrĩ nĩ ngũkũne mbeca na no ngũne nginya ngiri 500 kwithukira *317# gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe box ni ithathatũ cagũra ĩrĩa ũkwenda na nigetha tũkĩinĩkĩrĩrie kĩreka rĩrĩ no ngũnengererie mbeca ngiri 500 kana o kĩrĩa gĩgũkorwo gĩ thĩinĩ wa box ĩyo tũingĩre thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri mũthurĩti Engineer Mwathi yes ati rugohonge rwa ugaceru turerwo niruo rwakorirwo rugicangira hari ngirimiti ino ya Raila Odinga na William Ruto ni tondu gwatuikire ati Ruto erirwo wanengera Raila ite icio kuratuika niwe wina majority wamurekereria omunengere ni agakohagura uria urekirio nae no kurerwo ati don't trust Raila woni waku ni uriku na twanyitithania na Uhuru wa Kenyatta na Raila Ruto listen to Kenyans maundu maingi tuiguaga ma NIS ma thirikari tukamona magatheti-ini ngwĩciria andũ aingĩ arĩa matũmagĩra tombo nĩ twatige gũ trust completely tondũ nĩ twamenyire andũ a siasa a Kenya na especially gakuru kau ndakwĩrire gaciarirwo mweri 18 March 2002 nĩgetha gataware Kenya mĩaka igana maikara magĩtũcaragiria indo iria tũkwarĩrĩria o wiki
nä å rä a twä raga tuoka harä må nä tå cetaga ya discussion igå korwo cio kuo na ngagarora ngona nä ma is exactly what they do gå tå set up nä kå rikana last week Raila nä oimerire akiuga nä we wagiririe jeshi igarå bå rå ri na timå jeshi ndanyitaga NIS reports ndanyitaga report yothe ya security Kenya no kuri arotaga ri ngoma ciake cia mwirire thirikari ya Kenya nä irenda kugarurwo nä majeshi akiguthũka narua muno nigetha ahonie Ruto ndiå nä å rimå å kinyä te ha må ndå kwaria å guo tondå wa rä rä we mwenye yarä mwena wa Gen Z yagä tua na gä tå mi gä ake gå korwo bara-inä from kuma kä thurano kä u kä ngä gä ako gä 2022 kä arä kä kweheria Ruto oya thirikari arä we kweheria kä Ruto thirikari-inä tondå Ruto nä aiyire kä nä aiyire kura harä a nä kå ririkana må ndå å gwä two wana guku Narok ona ndario nä rĩtwa rĩake agĩthiĩ na thimbo kuga ngendaga kũhũra andũ to nĩ eka atĩ nĩ igũkura rĩu rĩ nĩ kwagĩa nafasi Ruto eherio agirie eherio njĩra ũrimũ ũcio ũigana atĩa either ya mũndũ ũraria kana mũndũ ũrathikĩrĩria na agetĩkia nĩ koguo niĩ ndona headline ta ici rĩ nene o ri I keep thinking gwiciria he handu tugatiga ogombe witu wa kuheo matuhuhu twaingie gwiciria positively to twina mathina maingi muno bururi-ini uyu nduika ni uwi indo cia Moses Kuria senior economic advisor wa president wa bururi uyu ni ira auctionwo meaning uria tutiro gituga ha biacara ni irahotoma ihutitie nginya kwao kwa aria marakama haria mikamiro eri no me yitu makamaga ithu tukoya cina guku kuri aria me mikamiro-ini advisors ona matire na indo to gutire hindi kungituika indo ciake ni ikwendio angikorwo biacara ciake ni athi na mbere wega and we are in business we know biacara gutire ireka wega tiga ya tenderpreneur bururi-ini uyu na riu ri ino menyonyo twaheo ya trust ri ni agututwara ku nigetha mundu gwitwo Peter na nie to waste hakiri citu na time itu kwariria urimu ucio taturie kiuria kingi ga goka bururi ndari ni minyonyo prof oro ti muritu ta nuclear science muhuthu muno Raila ndatonyaga thirikari akaingira coalition government thirikari itarathie wike mathabu maku atonyire thirikari ya Moi 1997 to nä rathie 202 agitonya coalition na Kibaki 2007 tondu Kibaki ni akoima 2012 2013 aratonya thirikari ya Uhuru Kenyatta 2017 tondu Uhuru ni agathie 2022 aratonya thirikari ya Ruto tondu Ruto ni agathie 2027 no just check yeah tiwe kwenda ikwira how it does okay 2013 in 2013 Raila ndatonyire thirikari ya Uhuru no anyita 2013 ndatonyire thirikari yake ya Uhuru yes tondu Uhuru ndakondo athiaga ucio kena hau thutha before that time in 2002 ni atonyire thirikari ya Kibaki na kira nginya 2005 itigarite miaka eno akiambiria kure funjo nigetha arugame na kamathabu ma mbeca iria ahuthirire statistics iria ciikuo ndio kuona Kibaki ni mundu wa Ngai tondu atangiari na Ngai ona gite kiu ndangiericire ona hanini just a God's
kiria creature mundu mwende ni Ngai. So una njira nguhi riu nwambiria gwithoma the tide, the broad strokes. Na tondu ni njikarete guku no riu wa mundu uria ikara mutigitine no gwithambo kiria riaga tutira kina handira kwira athi kuria African Union ndekuhotana ona to yaku ari mutongoria murata wakwa na gucia ndiragithikiriria akinjiria atiri professor nie ndikirira thina endetikania nawe no nyina wore ari aretereire ng'ombe aranjuragia kana pick up ni hariirie akoe ng'ombe cio ndamuhete igiri riu ri ni twacoke tukiari sorry ndiraleka tondu ariri ithiri wa mbugu ari aje ndaiguire province akiaria oro ucio mwira ni amwirire ng'ombe ni orira tondu mundu waku ni ao riu mundu akihotwo ri what next yuga atiriri mundu wahotwo ri ekuingira eguka ethinyiriria thirikari-ini tondu nate kwenda ri ari na minister igana ana ni top officials ya kiama giake na ni maingira minister ni mesa hari Mbadi hari mundu gwitwo Joho hari mundu gwitwo former governor wa Kakamega Oparanya na hario wa Peter awetagwo engineer wa Ndai. Andu acio ni andu athiine muno hari Raila. Oguo tenda ciake biashara ciake ciothe na othe mahetwo haria nyama inoreire energy no ahona maritime kuria iria-ini kiria kiothe ukenda kuingiria na gutonyia kirio kundu kuriku kiega na kiuru. So ngiuga Raila oka ndakehera thirikari-ini no ni akagia Ruto tondu ndahunaga na ihenya na ni endaga guikara agithagumagia na ithagumia riake ti ria kawaida riria ria nguo kana ria njogu ni wanyita. So riu Raila mundu gwitwo Ruto uthiururuka Nairobi uguo aromire kuga kirira ini tondu riu tumu MP turiahetwo twothe turenda kindu na indo nginya kanina ciake. So na njira nguhi riu ni eguthie agiite Ruto muthemba uriku agikagia gathureti gathureti mwena uria no uguo rona ngatheti ikiuga you trust Raila at your own peril tondu ungiuria Uhuru ni egukwira yes tondu magithondeka Azimio ndari handu angieciririe ati Raila magakorwo na Ruto. I am not sure ari handu acorete ithaburia muthemba ucio auga mekwaria macire bururi uguo nginya muico riu kuma hau meguthindikana uguo matindikane uguo rora ciara itanaganda nginya October next year. Riu tugutura hana mwathi ithe Jumatatu Raila Raila uguo nginya mweri wa ugikinya wa kenda kuma mweri wa kenda nginya mweri wa keri 2027 Raila niguo ka decide kana ni egukorwo ari candidate kana ni egukorwo whatever decision no Raila no nginya akorwo ari candidate 2027 na gukorwo ari candidate ndo wake tondu hari we siasa ni biashara yes na tagikorwo ari candidate indo ciake tingi yes na ni kuona riu e concentrate kahinda-ini gaka ti gwaka Ruto na ti gwika atia ni gwaka kiama giake ODM. Riu Azimio ni yakuire mundu uhangite Azimio arikane kwa record aririkane kwari NASA na kwari NDP right na kwari NAC icio ciothe ciakagwo ni Raila tumenyonyo twakagwo kuria iria-ini. So riu bara giuthikie gagikambiriria October next year nigetha riu kumenyeke nigetha Raila atue uria areka atia kahinda-ini gaka ri Raila Ruto aririagirwo muhuko ta njogu karanga na ithuĩ na guku andu a Mount Kenya twagika dikio kuona Raila mundu gwitũ Ruto ndonake ni mugi ni andu magĩthi na ihenya igia siasa economy ndahotaga economy no no politics give it to Ruto tondu ugi wake wa
wa politics kuruhana ugi wake wa economy kuhana wake wa politics riu muthe tungiingira middle income economy akirikie 2027 tungiakorwo twi middle income economy no tondoi ona andu akumutara ri arathi kuoya neoliberal economists bati kundu magigutwara tondu na Europe tondu makoretwo kuo Europe is now growing negative ndirakorwo positive ni undu wa neoliberalism iyo ni reciria riho ya kiuchumi riu Ruto ni undu wa kumenya uguo ni undu wa instinct ciake cia politics riu atengerete Mount Kenya arore kana kari kanyamu gatigarire angioya tondu kwaraira ni kwahia na ni aramenya guku gutire kindu akoya uguo ruga tuguthondeka coalition ya Nilots against the Bantus kuisha maneno engineer you know professor na diuma na thina no rikuo ndi ari gwatiriri ni kuona ndirona tathia muno tondu ukiuga Raila ingiraga thirikari ire rauma no ukiugire nayo thirikari ino ikuo iraugire ingire ikame andu miaka 5 icoke yume ino thirikari ingirire ina itanya ria miaka 10 no ngirikana ona one meciragia ona yakinya 10 ri no makwenderea miaka ingi 10 to ni kurikana kari ga story gatia nyitire thinga wega no kari yake 10 yakachagua 10 na uko na tukiario haha rikani ukurikana Peter out of the blues yakiuga arona uria kurathira mbere ndikometa kumwita prophet nikuronia thigi ino haha uguo ri very early ugiririkana ndora mundu ugakorwo ballot in 2032 akorwo kindiki ndikari ukurikana hindi ona ugacagwo ndekite ati ndahaguritwo na whatever no niona uria kurathie uria gutanyitwo ku thirikari ino ndeingira yume after 5 years yume after 10 years no kuri uria turuta biashara tukamenya ati biashara ita mwana mutumia akunyita ihuri no makaikare meri kenda nigetha ate aciare mwana riu biashara in the same way wajia ni gukurekaga ate ikuraga koguo tariu andu maingira thirikari-ini ona mugiko ni murenda kuria mukaria hanini no mugeka ate muka make sure maundu maria murenda mekete ni mekika ate ni mekika no amaraingirire riu na no koroku utaramenyeka uria uigana ukoroku ni aheindo ni ahekina gwika atia kuhama riu makariano ati ndungika uguo miaka 10 andu ona ni makuhiga meke atia makweherie tondu ko ni kahora ri korwo ni bara mau irakwo ri na contract igacenjio ri igekwo adjustment gutimundu kamatwara handu tondu na auditor general iguru gutiri uthia na mbere in fact muruthi ya thirikari no thiri against the government gutiri mundu gakuria auditor general iguri atuga ni maiya ni meka atia whatever ikamwo pole ndiga ni wega no tondu itanya riao ni gukamari konugo marekiri mangira ikaria miaka igana 10 but the direction ya marathire there is no way magikinya miaka iyo to no andu ni makuhiga riu tondu ni akigweta ni aguthicoka Mount Kenya ri kana mwatigarite ri naroka wiki ni atigarite ri ni ndirarikana Nairobi tondu athi wiki ya muthenya wa mbere muthenya waki wa mbere andu manjirie gututumana na tu message twakuga kuri arathi na tene ri andu matuma tu message nigetha mwenye kura president arathi nigetha mwike atia muthie tu message duka Peter nironi turacenjetie tu message twatumwo nigetha witheme ni aragera dandora ni aragera haria hangi witheme bara icio ndugakorwo kuo rucini na ndugakorwo kuo hwaini kufarwo tondu ari ni ta kuriha tondu ungionire uria mathire State House andu akibikibi magitia 10,000 ri obviously ni kuriho maikatia mari hagu maguthi ati president mundu rugamiriire usalama wa bururi agithii handu mathie ho tondu hena amani andu ni gwika atia ni gwithema meaning Mount Kenya trips ici Mount Kenya andu metheme kuri arathie tondu
the same thing yahota gwika atia ko happen andu aria magukorwo meho ni agwika atia ni akurihwo riu koguo na mundu ureka uguo ti hindi agikara miaka mingi but he bata kwenda kwani andu a Kenya to he bata muno andu merorere documentary cia Hitler na njui ni ucirorete muno Hitler ajirio pole pole 1920 I think ajirie 1919 about 10 years 1932 niwe te utongoria ona gunsi ciake igika maundu maria mothe mekaga agithie pole pole akiotongoria otongoria no constitution eheririe kando riu akimeona 39 14 ya kuhotwo niguo ajirie haro yake yathane tondu miake yothe akorirwo domina ahamisha andu othe a Jerumani ati kwina enemy umwe Muyahudi 39 akimera makatuthi tumacarie thi yothe kuria mari tumekete manine Germans makirumirira riu ona ndirakenia muno kuona Western Kenya mathie kuria Raila athie kuria Githii akeinirwo tutaki ira ndirakenia muno kuona guku speed ya Mukiro must go tondu kone ara succeed wika 41 against 1 ni angiacoka ni angiacoka because he's done his homework to make sure that all the me IBC aria me hongere inge mugiria aingire ni andu ake urari tari it's a done deal ati ndiracoka 2027 agiucokio no his votes no cio ramuvotira Western ni arateire Western ni arateire kwanza Hawaii marehirie muno kuhura kamwana gaitagwo Celicia Celicia marehirie muno toru haro ruire on social media muviro cio ndurari wa Kenya urari wa Jaluo versus Gabon social media ni kendo igoguo immediately guo kurajirie kwirwo koguo Western ni rekire ate ni reherire Mount Kenya tondu ni andu ega mahota kumukaribisha na kuria Meru na mamuinire mahota no kumukira tene mathima kamucagure forget you know is a done deal dai utugito Masai's ni part of Keria Railroads dry now dry na tumeshamali tuire twa dry gire twa politics hau dare kindu ke guthukithia atia zero prof tondu ni aguka Mount Kenya now one of the leaders are Mount Kenya ari na ninywerege mwito mugeto represently you know niki agirwo gwika munene wa bururi ni getha at least ndu ngika andu Mount Kenya matienda o mekere kindu let's be clear okay anake ni maukenda uici no keni matingithura na tondu mugikuyu ndugeciria ati ndagukorwo na welcome kuria Mount Kenya igukorwo ikuo no ni undu njogu ndithikagwo na miguongo yake ayo na utingithinjwo na ndina murirwo rege kuria acha ako ndina murirwo ni ukuria so riu gwiciria hau no he ukorwo hari kiria no ri tondu ni ndo amuranga muno na siasa kuma teneri na ndio je kwari horo wa Naikuru no mu kana kiria ro itugito no ngwire as a fact tondu kire muikari wakuo in one way or another auguo mwathi arakwira ona kure mwe no yage tondu nginya mwathai ara maatongoria nginya MP wao na ari angi ndwenda kumui na no ODM uti mundu enda kumuigwa no riri hau tiho turi tondu ni ngoro ndina thina muno tungi reduce maundu ma bururi to an individual tondu mundu ni agathi guku twari na andu metagwo Kibaki wali metagwo Odinga Jaramogi Odinga twari na angi metagwo JM kwari na angi metagwo Munywa wa Yaki mari okundu kuriku umuthi gutiri mundu magwetaga turagwetangi no turamagweta na bururi wetagwo Kenya uguo Kenya niwe gutura agithwo othe turi ukagata mikengeria mukahoha mukamera mukahoha mukamera so na njira nguhi ni atiri nyenda kwaria agenda na tuge andu matimenete Ruto Ruto no wambirie kuwa ni Ruto no people have no problem with Ruto matiri na thina na Ruto tondu riri ko mari na thina nake matingia muikirie kura 2022
na mokirire tene makumuikiria kura kindu kia mena thina na kio riu ri ni wathani wake tondu nduramakinyia haria marenda gukinya that's all na riu ri agiko gucenjia wathani ri uthio ndugicenjia na no njugi uguo njugi atiri ona andu acio mauti Kenya marenda gwathana na magukona hinya agiko ndu ina agenda ya andu urathondekera it's only for now no kainda-ini gaka rucio andu acio marakugira ngemi makugire mbu acio marakugira ngemi umuthi makugire ki makugire mbu tondu riri uyu ruti ni uraugagirwo ngemi ndakuya karugano ka mai matha maitu mutumia wa miaka 90 in her mid 90s arorete kuigana ati ngumwira ndimukue na ngari agaikie kura akora akaicia boda boda agathi agaikia kura agacoka akanjeterera mucii arugite cai ngamuria maitu no akatigithia kinya nie njikirie tene ndamuria arega kunjetera niki akanyira ndegiro gugwetera tondu ahota kungarura meciri ithio gukotora ikiria ruto tondu ariaga gwakwa nyuaga gwakwa maundu maria othe kanini ndirarugamirira akona ni ngutikithio advantage ngamwetwa ikiria riu haicire boda boda agitiga ngari ki agitiga hau uguo andu moigagira ruto ngemi na njira nene muno umuthi niki kingituma maugire mbu tanyitire uguo nigetha tugikore ki point iyo ya niki gwagithire kwa hingicana na nigetha tugwika nigetha uhe tu ndagike mo tuikirie tuke nigetha tuthi na mbere na gugicira turi na engineer muthuriti Alex Mwathi na Professor Biraka Gwanja thini wa studio citu turathi na mbere na gukimrika iguru rigi teti no tongoria wa bururi ngioka ni besha kuthukira star 317 hash gatakata ya 17 box na ithatha tucagure ria ukwenda no njuke na 500 kana o kiria ki thini wa box icio star 317 hash gatakata ya 17 ni nguka ndugathie kuraihu Kameme TV. Wita, okungu kwako. Tengilunge. What are we looking at? Thank you guys for joining us for this unforgettable night. Your order is ready. Paw Patrol is on a roll. It's Max Verstappen in the lead. The megastar is here. Absolutely sensational. Let's go! We should always live like this. Get unbelievable entertainment that is unbelievably easy to own. Get and stay connected to DSTV. Ngoro yakwa ihurireirwo ni gikeno ngiraha maria unjikagira kuona ni unduite muira wa irathimo ciaku na ti kwagirira njagiriire inde ni tha ciaku Ngai kwigwatira tha ciaku charugambi thimo-ini yaku umuthi hihinya star 811 star 48 hash ukahe muheko aria othe marakuhurira thimu umuthi star 811 star 48 hash o muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagiriirwo ni kumakua tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginya ri president na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukorwo kiri na opposition githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition rekei andu matige gwitigira opposition nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaini. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara tukigariura ikabu cia kiuteti na maundu mangi matiganite marathethukira thirikari na ihinda riri nini uguo ikoretwo wathani ndukubatara guikarania na mundu ihinda inene nigetha umumenye thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu tabarira-ini ya nditimurano guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri.
Oya gatho Semenya thengio muno makire twacokereria turathi na mbere na gugicira cigie bururi turi na engineer Alex Mwathi na Professor Peter Kagwanja turathi na mbere na gukigario na micigi uteti ure maundu makoretwo magithi na mbere na gukigario reke nyambe ngunegererie mbeca thengio ciru kuba sizi na kuona ikore mona na Ivasha ni urambire kwihitha hindi ya Vasha ndiamenya niki kirathi na mbere no uranjira mitambo-ini muno makire kenya mbenegerane mbeca gutukira *317 hash katakata 370 ngiri imwe etagwatia uyu ndemona mbeca ciake muhotani witu wa ikereka riria gwitwo atia aretwo ni Dominic Jehia namba yake ni 2 hatiri Jehia Hello kurathi atia ni kwega wi mwana uriko ndi ya Kariobangi Nairobi iyo aya ni ateweka ko uyu kude mechanic okay ana wa irathi njira wira na ndaigua ati no wakorwo aigirira kindu box yumeriko ima box 1 ekira magana meri mainyanya ni ndagagurwo na 75,000 hau mbere made ucini kuma magana meri mainyanya nginya 78 rie ejine wolo muwaja ithano epesa 75 mbere muno ikujikia mbere wira-ini ona mucii kabisa eguo thengiũ muno tugeithanirie Kariobangi asante etagwo Njehia kuria Kariobangi ndiucia ni gujua ya thuria tene mamitaga Karoibangi ni Karoibangi aya reke tucokererie no nino ndatigira icio ingi ne gukunengereria ndrenda tuhuthire kesho cio tuinikiriria professor na gucoko harwe ni tondu na point ukuinikagiriria na nigetha ndigakiurire point ni atiriri gwiciria tondu guku kwa Raila ni kwambiria kumari na ngemi cia na ngemi ciambiria gukambu ona na kuuri riu ni ukwenda guka Mount Kenya ngukwirite ati hena miario thiini wa thirikari iroiga andu acio maugire ati tuikio yuja na ni ukugwetete uhoro wa andu aria maugire na tondu makire hono marakimenya moigire tuikie Gachagua nja riu ni mambiririe kuona uria morotete tigwika ati thu ndigwaga haria iguikitio haria uikirie thu tiho ikugwa no igwe handu hangi ukuga ikugwa meigwa-ini na micumari-ini igwe muto-ini na mukondoro riu na icoke maundu mathuke makiria tondu Mount Kenya undu wa mbere ketuge andu a Mount Kenya mari arakaru kuma tene na ungiririkana hindi atwari haha tukiaria uhoro wa andu aria kihumo haria mukuru wa Nyagathanga atumia aria manyititwo kiria hindi ungioririo thu ya Mugikuyu ni iriku andu makwira ni Gachagua gutiari undu na ndireka tukiaria ndeto haha ni ati mundu uria andu matangienda kuigua kana kuona mundu wa mbere ni uriku na twari uhoro wa January 2024 wikinya October marakara macio mothe ma Mugiku ta rũĩ rwa Yura makiunĩra kwao wa Gachagua riu mothe Gachagua ona ni acenjirie ritwa riu ona riria riahetwo ni Ruto ni riaregwo ni andu Rigiji riu andu mwita wa Munyoro ngigwa watuka wa Munyoro wa Munyoro ira gutire thina no kunyororoka ndio guthie tu riu andu makirorete muono ucio tugacoka tukoiga ati na ithui tuhana ta Gikuyu twambirie kumenya atiriri kwibanga na tukwibanga ta Raila na aria tondu siasa citu nacio ikoragwo ci tofauti ithui tukoragwo turenda gutongorio na agenda na andu makamenya niki metereire na nikio kuona andu mabangirwo na ihenya muno ni Ruto tondu Ruto okire na agenda yes no tukiuga hell was on promotion issue riri tangathagwo rigie nene nginya andu a Ngai magithii issue ririko makiricoko andu a Ngai makiona issue kwina hanyi kwina hanyi guko agarikuo ndenda gutonya ikianiro iherero rikianiriro issue rikianiriro nginya andu a Ngai makiomoka ku magicoka kurorari marakora gutire njunga Birieri gutire araika Ngai na giti giake kia wathani matire guku
makiuria kare ko tokire riu kahinda-inĩ gaka nĩguo maretha kũrĩa magũcoka ikiria ũthamaki-inĩ ũrĩa matũire methaga kuma tene wa Ngai tondũ ndio iherero rĩarĩ advertisement rĩarĩ promotion was on promotion na rĩu Mount Kenya kahinda-inĩ gaka kiria kirendekana muno ni agenda tondu ungiaga agenda iguthie oguo ya mundu gwitwo Ruto yathiaga tondu korwo Ruto agenda iyo yake oguo mitwarithitie ni athire akime implement Ruto ona tu ongietia tamu ya gatatu ni andu ngiambiria kuigua makiuria tondu ahutitie hari andu marenda kuigua na noho ithu turoiga ati hari mwana muthomu ndai na wira akogania gwetha wira hari mutumia urarera ciana ciake ndarahota gucindu kindu twendagia kuria thoko na indo itiragurwo mama mboga ni agwikatia ni agukirio wona ru ari agerete economic empowerment ya andu marenda kuigua riu uguo ona turathondeka agenda kuria Mount Kenya umuthi wakorwo ndwina economic agenda ya empowerment utigane na siasa nona riu nake Ruto ri hau niho thina wake woka tondu wanarumwo ni nyoka ona akamukwa katia riu agathithimukwo riu athie haria wambirie kuga andu nita ari mundu retagwo Tuta na Nita acio ni andu eri dukane brothers Nita Jenga Tutajenga Tutatenga eguo Tuta na Nina okay Tutana nyina ni andu eri riu actually twambiriria na mahinda makwa ni mathira kwina maru bengi muno ingera tukorwo tukifocus ndenda utirihe briefly kwina selection ya my interview my IBC makoro makiambiriria umuthi you know your expectation neriko kwina reshuffle kwa PSS ndona no tuguthi na mbere na gucoka mondo ni tondu wa PSS cia marokire briefly tukiinikire ndina ndaka igire gweto cio PSS ni mutino muno ati gutuika ni andu marongereirwo na marongereirwo ni andu wa Raila Odinga ni marongereirwo there is no question about that to ni andu ake marongereirwo gacagacini gikika Kenya ri he mundu mutumia uracagurwo Namibia aratuika president aracagura mutumia vice president for the first time kwina mutumia president na mutumia vice president in Africa aracoka aranyihia ma minister kumanga 30 to only 14 nacio aigi marari na ma deputy karudo aranyihi aroiga ni minister 14 no mundu na assistant minister umwe peke yake urigithania na Kenya riu ma PS ni mongerwo mugwanja ni shiringi milioni 70 per month ni sorry ni per year ni shiringi 70 million per year ni ciongereka haria mishahara-ini na last week badini aratwirite thini wa budget itu ya 3.9 trillion 1.1 trillion ni mishahara meaning makiria third ya mbeca ciothe ni cia mishahara ni tuongerera meaning tutireciria ucio ngimoriko IBC ni gwiko selection yomuthi no toria twathitukire muthenya umwe gukora chairman wa JSC Isaac To no mtiamenyaga Isaac Ruto na watwara Martha Koome in front of Isaac Ruto deal is done niguo haharathie tondu ngirora andu acio the ni andu makoretwo open riu ngwiciria no amadi acio ngi makoretwo open go support mundu gwitwo Ruto meaning no mivango yake ya 2027 ni irathondekwo but would rather have umwe wao than not having IBC tondu IBC ria maguthondeka riu no i-challenge igoti-ini ingitwarithia githurano gia 2027 toria gukorwo iho miaka 3 before no riu tukirite ki tukirite mukaro ucio koguo ni tuguthie na mbere na gweterera tuone no na agukorwo mundu umwe uria maricamanagia nake State House makabanga mibango. Thank you mere matigo nayo andu aitu mutikamake no he bata twanji kwarangira twaigite hindi iyo engi twanji gwiciria oro wa ituika utongoria-ini ihinda ni ikinyu twendere hau turathie na mbere tukuo minyonyo tucererwo turigwo tuhego gudiada tucinwo keni na tucoke tukamwo
nĩ tũtiei nĩtwanjie gwĩciria meciria ma gũthondeka mũtũrĩre witũ na wa ciana citũ. Prof, tuĩrekererie. Nditi nĩ maingĩ tondũ twagĩcira wega ũmũthĩ ni no gũcokia ngatho kũrĩ we na kwĩroria handũ marũma na tuge ũguo hau tũrorete tũrore kĩrĩa gĩatũmire andũ ta Kĩmathi na arĩa angĩ morote bũrũri ũyũ na metĩkĩre gũkua nĩ ũndũ wa na marĩ anake mĩciĩ yao ndĩagacĩrĩte nĩkĩ gĩatũmire metĩkĩre. Nĩ tũkwenda tũcoke kĩhumo harĩa hetagwo ũtungati nĩgetha tũgĩe na itungati kana tukagĩa na gĩtungati kimwe nĩ patriotism. Patriotism itũ patriotism itũ yoroteteki nĩkĩ tũrenda kũgĩa na. Thank you. Mwega mũno makĩria. Ko tuma na mahinda nĩ ingĩa kũria kana wabiciria irakirwo nĩ nĩ ironire andũ a gũcio occupy thutha wa kũgomera igongona no rĩu tũtirĩ na mahinda reke tũcitigĩre hau. Ngatho cia mwanya. Tuma na engineer Alex Mwathi na Professor Peter Kagwanja thĩinĩ wa studio citũ. Hau nĩho tũkũinĩkĩrĩria nĩgetha nake no niyo erere morogora ũtirigĩthĩ jota the Jack menyo mwenda tũraga na nĩgetha nake atũtereve thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ tũmenye maũndũ maikarĩte atĩa. Nĩ gũkũne mbeca kũhĩtũkĩra *317# gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe kĩrĩa ũkũigua wĩ nakĩo ngei